On the division of revenue. Ni mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti kũrĩa minista wa kigina John Mbadi atamborũkĩtie mĩikarĩre ya bũrũri harĩ ũramati wa kigina kĩaguo. Mbadi agĩcora mbica ya bũrũri ũragiginya na kwĩyũkĩrĩria na kwĩrũgamia rĩngĩ kĩwonjoria. Just clarify why this is happening. Mbere ya kamĩtĩ no Mbadi akinyĩrĩria mũrũgamo wake harĩ ũhũthĩri wa kigina makĩria kũhĩtũkĩra thirikari cia kaunti, akĩrũmia bata wa kũnyihio gwa thirikari cia kaunti kuma kaunti 47 nginyagia kaunti 14. Rĩu minista ũyũ akiuga nĩ ihinda Kenya metĩkĩre kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ hatarĩ kũingĩria ũteti. We are running a government, in my view, that will not help this economy grow as we want. If we had 14 counties with a system where resources are devolved through those counties to the local areas to get the money, it happens. It's actually politics which is the danger to the statement that I made. How I wish Kenyans would discuss this statement objectively without applying politics to it. Ona gũtuĩka thirikari cia kaunti ikoretwo igĩũkĩrĩra thirikari nene kumana na kũmaikarĩria mbeca ciao rĩmwe makĩremererwo na kũrĩha mĩcara yao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbadi augĩte kaunti itikoretwo igĩthingatithia ũhoro wa ma harĩ mĩhũthĩrĩre yacio ya kigina. Rĩu magavana makĩoretererio wĩitangi na ũhũthĩri wa kigina kĩao na wanangi. We allowed the first governors to run amok and like they are gods. That is why a lot of theft took place. More theft took place in the first county government. But I think we need to demand more for accountability from our counties, including sensitizing the public. You find that 1 kilometer of campaign vehicles with youths. I'm telling you, over 50% of those youths are on the payroll of counties. Kuona nĩ ihinda bũrũri ũrehatĩrĩria kũhũthĩra kigina gĩkunderu kĩrĩa ũrĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ, nderetia ũici wa kigina kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra ungumania ndĩnaga kwĩyumĩria. Rĩu thirikari ĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ ihinda ungumania ũhũrano naguo nĩguo kũhonokia mbeca cia kũhũthĩra makĩria harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Just a half of what is stolen, we will be able to pay our external debts. And I would want to know from where you sit the policies, the fiscal policies that you intend to undertake in as far as fight against corruption is concerned and wastages. If you go to the border with the Uganda, at Malava, I'm told the CCTV can be switched off when they want and switch it on when they like. You are told you owe us 200 million, bring 100, hiyo ingine tutafuta kwa system. Thĩna wa kuongerereka kwa mathirĩ ma bũrũri naguo weyumĩria, ha minister ĩno ĩgĩtarĩria atĩ bũrũri wa Kenya ũkirie kũninũkia mũigana wa mathirĩ marĩa ũngĩoya kuma kũrĩ honge cia kĩmabũrũri cia kĩmbeca, kwa mũhiano kĩgĩna kĩa IMF kĩrĩa gĩkirie kũninũkĩrĩrio. That space is shrinking. We have even exhausted. We are almost exhausting our quota with IMF. We have just come to that point where maturing of debts is at its peak. Some people made decisions somewhere. Maybe some of us were part of it. I was in parliament then, and we approved all this. Some of the people who made those decisions are around in this country. Now they are speaking like saints or angels. But they are not in office, so don't blame them. They will always tell you they did the right things. Hadunia Kabeme TV, Retorako ni Bataro, wa Mwagi. We were joined by our director for PBO when we were in the middle of this meeting.